Kurumirira namba nene ya mbeu njithi aria maraingira mathukuru-ini ma kothi cia moko, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo ihotorete gutigirira ati nimamukira mathomo mao wega na njira ya gutigirira ati kuri na irathi, arutani na macini cia kuigana. Kwa ihinda riri, irathi njeru 18, nyumba 6 cia gukomwo, o ũndũ ũmwe na mawabici niirikitie gwakwo mathukuru-ini matiganite kaunti-ini ino. Ni atwakiire irathi 3. Iria ikoretwo igitutethia muno kunyibia uingi wa ciana irathi ni cingi na irathi cio ni ikoretwo igitethereria tugie na ciana nyingi ni undu twina space ya kuongerera ciana thiini wa irathi cio. Na kuona ati namba ya arutwo aria maraingira mathukuru-ini maya kaunti-ini ino no irambatira, arutani anana ni mongereirwo ni gukinyiria arutani 110 kuri mathukuru 15 kaunti-ini ino. Kuringana na Ngabana wa kaunti ino Ann Waiguru, mihang'o ino yothe ni ya gutigirira ati mathukuru maya ni mahota kuheana mathomo ma kuigana kuri arutwo. In collaboration with the national government, Kaitheri Polytechnic and Sagana Technical College have been selected as training centers by the Kenya National Highways Authority to equip our youth with skills needed for expansion of the Keno Marua Road project. Waiguru niongereire ati ni matwarite machine na indo cia guthomithia mathukuru-ini maya gutigirira arutwo ni magunika na githomo gikinyaneire. Hari mathukuru maria mamukirite uteithio uyu ni thukuru wa Kaitheri, Kiambwe, Kimweas, Kiamikuyu, Kiamwathi, Thome, Kiamuthambi, Ngucui, Mucii wa Urata na Nyangati. Waiguru akihinyiriria aciari kwandikithia ciana ciao mathukuru-ini maya. Ati gukorwo na ciana nyingi muno na no thii na mbere na kwira thirikari itikanoge ithii na mbere na gutuve uteithio ucio ikoretwo igituteithia. Arutwo hamwe na arutani mathukuru-ini maya ni matugiritie ikinya riri ria thirikari ya kaunti ria kugacirithia mathomo ma kothi cia moko. Tuteithitie muno mahinda maya ma COVID-19, turahota kwi social distance na turathoma wega ona tukithii na mbere na mathomo maitu guku. Turakenera muno tondu the environment is good. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kĩariĩ.